matietekerire gukoma mainĩire Mwathani. Ndugakome toro arauka narua, wacuka nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ndũgacarie ikeno na mĩago ya thĩ ĩno, gĩkeno gĩothe nĩũkaheo wakinya igũrũ. Ndũgakome toro arauka narua, wacuka nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Rwĩmbo rwa gũtoria tũkaina na araika, tũtongoretio nĩ Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake. Ndũgakome toro arauka narua, wacuka nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Mwathani rogocwo. Amen. Ndake ndĩkũmuona inyuothe rĩngĩ, nĩ Mwathani gũtũhe mũthenya ũngĩ tũcemanie tũtambe tũikare thĩ ndagĩka ĩmwe. Njuĩga hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũgũkĩra rũcinĩ na tũkahota gwa gĩikaro ta gĩkĩ nĩ kĩama, katiguo. Nũĩ andũ arĩa manaruta wĩra na arwaru kana arĩa maimagarangaga kidogo, nĩ mũndũ athiaga akora andũ ona arĩa makorwo me manduka-inĩ cia gũkũ, nĩ ũkuona ũkerwo atĩ kace customer ũkaga rũcinĩ ũkũri customer ũrĩa katanoka ũkerwo arathire kũu kũrĩa gũthiagwo. Mwathani rogocwo. No we nani tũtotire gũthiagwo rĩ, reke tũgoce Ngai. Na Mwathani twĩraga atĩrĩrĩ, atĩ tũmũtungatĩre rĩu kũrĩ mũthenya ũtukũ ũtanoka, hĩndĩ ĩrĩa andũ makomaga na gũtirĩ ũngĩrutwo hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana atĩ ũtukũ nĩ ũrĩũka na tũgakoma gũtirĩ tweka atĩa tũkarutwo. No rĩu kwĩna mũthenya kana kũrĩ na ũtheri, na ũtheri wa Kristo, reke tũrute wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe. Na tũkamũgocaga mũno, tũkagocaga Ngai witũ mũno, nĩ tondũ ona kũhota kwĩkĩra maũndũ agatwendithia na agatũhotithia kwa nyũmba yake. Tondũ njuaga maita maingĩ he andũ mena ũhoti no matigĩka atĩa, no matirĩ na wendo. Angĩ mena wendo no matirĩ na matihoti. Kwĩna mũndũ rĩngĩ no arenda gũthiĩ kanitha, no harĩa arĩ no agarũrirwo. No wĩna mothe, reke tũgoce Ngai. Reke tũthiĩ mbere ya Ngai na twĩre Ngai thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa gũka nyũmba-inĩ yake. Ngai mwene hinya wothe nĩ twakũgoca nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega. Tũgwĩtaga wa mũthingu nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, na nĩ wĩngĩ Mwathani wĩtwaranaga hamwe na ithuĩ. Na Mwathani tũkuonete tũgĩũkĩra ona tũgĩikara thĩ ona twĩka maũndũ mothe ma tũkorwo twĩka tũkuonete. Mwathani na gũtũrehe bũrũri wa ũgeni na gũtũrathima na irathimo ciaku cia na igũrũ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtugi waku Mwathani tuonete. Mwathani hĩa tũgũcũthĩrĩria nĩ tuonaga andũ aingĩ mũno Mwathani na matarĩ na irio twĩ nacio kana matarĩ na irathimo iria twĩ nacio, ona kana Mwathani arĩa matarĩ na ũgima wa mwĩrĩ twĩ naguo Ngai, no Mwathani ũtugĩte na macio mothe Ngai, ona mangĩ maingĩ tutangĩhota kũgweta. Nĩ tondũ wa ũtugi waku mũnene nĩkĩo tũkĩte hau Mwathani, na twĩna ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtuga andũ yaku Ngai, ona arĩa Mwathani maingĩrĩte mũtambo-inĩ nĩgetha tũnyitanĩre nao. Ũrogocwo Jesũ mwega nĩ tondũ ona rithia gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai, ona Mwathani gũtũhotithia gwĩka maũndũ mothe twĩkĩte. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ciaku ici cia ona Mwathani nyũmba ciao, ona ciana ciao, athuri ao, atumia ao, arĩa maciarĩirwo nao, arĩa matindanagia nao, ona Mwathani mamandĩkĩte wĩra, ona matutĩre na wĩra wa Ngai. Ũromarathima na ũreke ndungata ciaku Mwathani cituĩke kĩrathimo kũrĩ andũ acio Ngai. Tũkahoya Mwathani kĩambĩrĩria kĩega tũkendia mũthenya ũyũ ĩtĩke ũtũũro waku Mwathani, nĩgetha tũgĩthikĩrĩria tuige maũndũ ma Mwathani maimanĩte na kũrĩ we. Reke Mwathani roho waku agĩtuĩka wa gũtũtungatĩra o Mwathani o harĩa mũndũ arĩ Ngai. Reke Mwathani wega waku ũkĩoneka ona ũngĩiguĩka twĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩgetha ũngĩtuĩka Mwathani kwĩgwatĩra ngumo na ũgoci na twĩinũkĩrie kĩrathimo. Mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ aingĩ mena ihoru, angĩ nĩ arwaru, angĩ nĩ methikĩire, angĩ mena meciria maingĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa monete na maũndũ marĩa maiguĩte.
Etekira mwathani gucemania na o muwitu mwathani haria mundu ari Ngai na kumunya marura o haria mwathani mundu ari nigetha mwathani andu aku mwathani magituka kwarahuka na gukuinia nigetha na wei matunyu kene tucoke ngatho tondu wa githomo giki nituhoya mwathani kiambia kigana kirikirio kiega ni ndwa Yesu Kristo mwathani witu amen. Mwathani rogoco tukuina 314 kana 314 nyimbo cia kuinira Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Rwimbo rugaga ati ngwihoka na ngoro yakwa ningakinya iguru. Ngwihoka na ngoro 314 ngwihoka na ngoro yakwa ningakinya iguru. Haleluya. Ongo ndurarumenya we hura ruhiu kenete. Haleluya. Amen. Ithe itu aria mari ngwataniro etwo kirima ahuraga kenete no ngoro rwimbo na tumagithomo kiagire ona nduramenya rwimbo hura ruhiu kenete na Ngai itu no ikugocwo reke itu ni turugame na tuine haria kumenya kana haria ukumenya kwandirira makiria. Ngwihoka na ngoro yakwa ningakinya iguru ona ingikorwo nduraga thino na maithori yati ningahotana gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu mbara ciothe na magerio rugendo-ini ruru ni cia kundirikanagia ndiri wa guku thi muthenya ngirie gukinya nyone kihuruko gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu ndihokete mutongoria roho wa mwathani ona ndume ngitumana na mbara ingihe Saitani niagaconoka ndahota mbara-ini gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu ndaguthaitha kwenda menye mwiri ni ugathira nduri na kirigiriro muci ucio wa iguru na nio kio wiriragiria ikeno cia guthira gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu mwathani ni njirigiririe ona ndi mbara-ini kana ningahotanira thubio maki ndarikia kuhotanira nyambate iguru gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu mwathani rogocwo gikeno kiria gingĩ tukorwo nayo kinene muno ti atĩ nĩtũkũgũra macini ciĩngĩ mwathani rogocwo kana nĩtũkũgũra kĩa kĩngĩ nĩ maita maingĩ mũĩ kũigaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ aitagwo nĩ kĩ mũndũ aitagwo nĩ nyama tira ĩkanua nĩra ĩkĩ ĩharĩa na kĩrĩa gĩtangaga andũ ti thĩna ũrĩa mũndũ enaguo hĩndĩ ĩyo nĩ thĩna ũrĩa aretigĩra nĩwega atĩa nĩ ũgũka rĩu ona mũndũ makĩangaga kana makĩmbabaika ti tondũ mena thĩna no gwĩtigĩra maũndũ marĩa marona ta mangĩmakora rekei twĩhoke Ngai. Bwana asifiwe. Atwĩraga ndagatũtiga kana tũrekererie rikanari mwathani rogocwo ndakena mũno nĩ gũkona nyina wa Ngatia nĩ ciarĩndi wa gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa mĩaraho nĩ tũragoca Ngai nĩ tũkũmuona ona inyuĩ mũkire inyuĩ mũtambo-inĩ karibuni sana ũrĩa gwĩka nĩ ngũria nyina wa Ngatia oke atunyite ũgeni nĩgetha tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Karibu sana nyina wa Ngatia. Karibu. Mwathani rogocwo ndamugeithia inyuothe thĩinĩ wa Ngai. Amen. Na ndĩmwĩre ndĩmũhonoku. Amen. Na nĩngenetio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũndindĩka gũkinyĩra gathira. Ndĩna Jesũ mwathani ndĩna wĩra wa gatũrũme na nĩ angenagia nĩ tondũ wa gũthiĩ akĩnyongagĩrĩra wĩtĩkio akĩnyongagĩrĩra hinya ona akĩndirikanagia ũguo mũtongoria auga atĩ gĩkeno nĩ Jesũ ti atĩ nĩ marĩa ũgwĩka weka nĩ gũcokeria ngatho Ngai nĩ marĩa waneka na marĩa ekwenda wike na mũno gũkwĩguũrĩria ũgatuĩka wa muoyo ona ũkũhe rũtha ũkũmenyithia atĩ akuire mũtĩ-inĩ nĩ ũndũ waku akuire mũtĩ-inĩ nĩ ũndũ wakwa nĩgetha tũkamuona ũyũ watũgemeirie thĩ agĩtũigĩra thĩ
agicoka agikira maundu mothe maria mathondekagwo ni andu, agicoka agitwira ati hamwe na ithuĩ, agiturehera Roho Mũtheru nigetha tukanagie gwĩkwo no ũngĩ, na agituhe rutha tukamuona muciĩ wa matu-inĩ. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ngenaga nĩ kũgoca Jesũ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga ũgocire Jesũ. Ũngĩkiuga atĩa na mũndũ akiuma kũrĩa ũngĩ athiĩ gwake, athiĩ kũrĩa ũngĩ athiĩ akahoe cumbĩ, ndanatiga gwake gũkĩrĩ. Ũngĩkorwo ũrĩ onaguo hĩndĩ ciothe ndũrĩ wahoya, ndwĩre Jesũ Mwathani agocwo. Tondũ no ũtugi wake wa magegania. Tukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu, sifa ameninunua, sifa nguvu za wokovu, sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo, Yesu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Nakugoca tu. Amen. Ekugoca ũcio wa thĩ gwaugire tũrutagĩrĩra mĩthenya 6, mũthenya mũgwanja nĩ ta rĩu tugoka kugoca, kũmũgoca tu na kũmwĩra thengio, na kwĩra andũ ũkai kũrĩ na muoyo wetanĩirwo nigetha tũthiĩ tũkaũgae. Rĩu no kũnjitahidi nigetha tũkarithie ũbaumu wa mbinguni. Bwana wewe nduge karibuni kwa neno la Bwana. Amen. Tuigue kiugo kĩa Ngai nigetha tũtigatindĩke hau hangĩ nigetha gĩgatũtũria muoyo. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Thank you muno nyina Gatia. Kamaro ithe witũ nĩ tũragũthĩtwo weni. Nĩ ngũria rĩu mũndũ wĩna ũira kana rwĩmbo nĩ wega gũka nĩgetha ũrute ũira waku. Biblia tũraga atĩrĩrĩ nĩ Johana wonirio matu-inĩ, andũ arĩa makinyĩte kũu matu-inĩ arĩa makinyire mbere itũ, agĩtwarwo nĩ Roho wa Ngai akĩonio kũrĩa marĩ, akĩũrio nĩ anĩga nĩguo oririe atĩ aya, na akĩheo akiuga aya rĩ nĩ arĩa matũrĩtie, na matũranirie naki nĩ tondũ wa thakame ya na kĩngĩ ũira wa tũnua. Kuo ũira nĩ kĩndũ kĩa bata, ũira nĩ kĩndũ kĩa bata. Kuo gĩko wĩna ũira kana ũndũ ũngĩ Ngai agwĩkĩire kana ũndũ ũngĩenda gũtwĩra, please ũka nĩgetha tũgane kĩrĩa wĩna kĩo. Karibuni. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Asifiwe. Amen. Tũtiĩrĩgaine Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa nĩ ithe wa Wanja kana David Mwangi. Jesũ nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie akahe thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Amen. Wega. Tũtiĩrĩgaine kuma rĩrĩa ndarĩ kũrĩa Kenya gũthika mũthee, na nĩ ndagĩcokire no ndagĩcokire itekũigua wega. Pastor nĩ amenyire ũguo na amenyire ndĩ o Kenya, na akĩ-instruct ũrĩa ngũka na ngĩũka na ngĩkinya. Mwathani agocwo. Amen. No ndakĩonire Mwathani tondũ mũzee no twakĩmũhurũkirie wega na tũgĩkenera wĩra ũcio na tũgĩkora andũ a Ngai kũu arĩa marutire wĩra ũcio, arĩa mahotire kuona ona nĩ monire, na rĩu ningĩ no twakĩheirwo ngeithi kũrĩa guothe andũ maumĩte nĩ magĩtuire tũrehe ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwaciamũkĩra? Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ngũina rwĩmbo rũmwe nĩ tũkũina hamwe na inyuĩ tũgũtithia rwĩmbo namba 185, nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, igana rĩa 45. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai ĩtabuthaga, kũigua mathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria ciira wa Ngai.
ndugetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma, na ũtheri wayo gatuĩka nduma. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga, wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Amen. Thank you. Okay. He mũndũ ũngĩ wĩna ũira kana rwĩmbo? Karibu sana ni Mamubi. Amen. Mwanako Yesu nĩ mwega, njĩtagwo Kĩago kana nyina wa Mumbi, Mwathani anjĩkĩte wega na nĩ ndĩmũkeneire mũno. Ũmũthĩ he kanĩ tũtũmĩirwo kanũ gatumie, ndiũĩ kana gatũmirwo programu-inĩ ĩrĩa ĩtagwo Prayer Warriors, tũhoyaga nayo rũcinĩ, karĩa gekuonanagia mũndũ ũrĩa mũithĩramu erirwo akane Ngai. He mũndũ ũngĩ ũkonio na ndaigua ndĩna thĩna mũno, ona nĩ ngũrĩraga ngeyũria rĩu korwo nĩ niĩ ndĩrerwo atĩ ngane Jesũ nĩgetha njie muoyo wakwa-rĩ, ingĩka atĩa? Na nĩ njiguire kĩeha kĩnene mũno, no Ngai nĩacokirie andeithia, anjĩra atĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ahoire noguo aheirwo hinya na akĩrega kũmũkana. Na andũ acio metagwo Boko Haram mũthenya ũcio nĩmoragire andũ aingĩ mũno, no nowe wa survivire, na rĩu nĩararuta ũira tondũ arathwo, arutirwo mwena ũyũ wothe wa agĩtigwo hau, akiura thakame, no ona atwarwo rũcinĩ thibitarĩ tũkwĩragwo atĩ mandagĩtarĩ mamũrora marigagwo, rĩu ũyũ-rĩ araire akiura thakame, no thakame yake no njega, no nĩagĩthiĩte through construction. Anyway, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndeciria nĩngwaria ũhoro ũcio na nĩngwenda tũine rwĩmbo rũrũ nyendete mũno 296. Rwĩmbo 296. Kudogoria Mwathani na nĩndĩgũkena mũno, harĩa othe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia, nĩandongoririe nĩũndongoretie, guoko nĩgũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie, na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ, na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga, Mwathani ũndongoragie, nĩandongoririe nĩũndongoretie, guoko gwaku nĩgũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie, guoko gwake kũnyitĩte, amwe
Amen. Thank you. Mwathani rogocwo nĩ twakinya handũ ici agĩcio kĩngĩ arĩa matanautagirwo mũthĩ nĩ mũkaruta kiumia. Mwathani rogocwo. Haleluya. Tũtinahingĩrire tondũ wa kũmũmena nĩ tondũ mathaa no mathiĩ. Mahinda maya nĩ makinya ma kũheana indo iria tũhetwo nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani athire akiumĩrĩra Iburahĩmu rita rĩa mbere biũ, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jehova atoĩkaine, erire Iburahĩmu atĩrĩrĩ, ndakũrathima nĩgetha we ũtuĩke kĩrathimo. Na nĩguo ndĩrangĩririkania andũ a Ngai atĩ Ngai akũrathimĩte nĩgetha wĩke atĩa? Ũtuĩke kĩrathimo. Ũngĩaga gũtuĩka kĩrathimo rĩ, Ngai no agũtunye kĩrathimo kĩu anengere mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkũhota wĩka atĩa? Ũrĩa ũkũhota gũkĩhũthĩra, ũrĩa ũkũhota kũrathimana. Haleluya. Ndikane mũririkanaga athuri arĩa meho arĩa marĩa mũciĩ ngeithĩka mahe ka pick up nĩ mũkũririkana. Na he athuri matanogaga nginya nĩ gwĩtwo tukũ matware andũ thibitarĩ. Nĩ mũkũririkana? Na matiacokagia acio ka pick up kau karĩ kĩrathimo gwĩ itũũra rĩothe. Na nĩkĩo athuri tacio na matarĩ na maũndũ manene nĩ mahota gwĩkĩra betũrũ na waiga nĩ kũmekĩra betũrũ makamwĩra wagakwĩra aca. Rĩu nĩ ingĩenda onawe ũririkane kĩrĩa Mwathani akũrathimĩte nakĩo. Na ndirikane andũ gakarũgano ka mũndũ no nĩ mũndũ ũcio ndĩmwĩte hiti. Athiĩ ekĩra Mwathani ona njikarĩte ũũru, njikarĩte harĩte. Nĩndawĩke atĩa? Mũndathime. Karũgano kanini mũno. Akĩhoya. Matukũ na okaiguĩka tatareka atĩa? Tataraigua. Mũthenya ũmwe rĩ, agĩthiĩ kũramba haca handũ kana mbeca ciarĩ handũ werũ-inĩ citirĩ na mũndũ, agĩcioya hiti agĩka atĩa? Akĩoya mbeca agĩcitara. Mwathani rogocwo. Agĩkorwo nĩ magana kenda. Akĩona igũrũ akĩra Ngai wĩ mũũgĩ mũno. Yuma ngiri waruta igana rĩaku wandigĩria kĩ? Magana kenda. Ũrenda ningĩ tũtetaithie haha ningĩ. Mwathani rogocwo. Ũkona ũrĩa andũ mathiaga magathiũrũrũka kwao kwa Ngai. Ũkahoya Ngai akũhe kĩndũ no akũhe ũkanjia kwĩra Mwathani Ngai nĩoĩ, ũkanjia kũmwĩra ĩhĩ nĩwe weci. Rĩu maita maingĩ nĩ twĩkaga ũguo mũno tũkariganĩrwo kwa tumĩte. Maita maigana twanahoera andũ atĩ mũndũ aheo wĩra, aheo wĩra ũmwe akahoya wa kerĩ na wa gatatũ. Thutha maita maigana ona rĩ ena mawĩra manona kanitha ndagĩka atĩa? Na nĩ wega wĩra nĩ mwega no ũririkane Ngai nĩ wa kĩrĩkanĩro. Nĩtagwo Ngai wa kĩrĩkanĩro na mũndũ ũmwe wa ibuku-inĩ rĩa Ngai atwĩraga atĩrĩrĩ, handũ ha kwĩrĩra Ngai kĩndũ nĩ kaba wagĩte wĩka atĩa? Wagĩte kũmwĩrĩra. Ona mũndũ ndũkanamwĩrĩre kĩndũ gĩkorwo nĩ wamenya weka atĩa? Ndũgakora andũ makĩpũre njuge atĩrĩrĩ nyandĩke 50 na wamenya atĩa? Ndũkaruta. Arĩa maratũrora mũtambo-inĩ nĩ tũna njĩra ya Cash App. Ũngĩthiĩ Cash App ĩno wandĩke $EGW2 na nĩtũkũnyita mbeca icio na nĩtũkwenda twanyita. Na no wandĩke ceki wandĩke Ebenezer Grace Worship Center kana EGWC ceki na no mĩtũme na 4 thita
ithandũkũ ritũ cia rĩa vũthita nĩ 9118 Berea Road, Baltimore, Maryland 21236. Arĩa megũkũ nĩ tuoyaga mbeca baribari, kana wandĩke ceki, kana money order, kana cashiers check, kũringana na gĩa gũtũteithia. Na nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa mũhothi, tũcoke tuine rwĩmbo ruga rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani nĩ 427. Nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩirie na mĩhothi, rekei tũhoe na mĩhothi tũcoke twanjie kũina rwĩmbo rũrũ, na twarĩkia kũina rwĩmbo rũrũ, mũndũ ũrĩa ũgũka kana mũkuona haha nĩ pastor akĩhetwo kĩo kĩa Ngai. Mwathani thengio nĩ tondũ nĩ tũrathimĩtwo na irathimo cia na igũrũ, ũgatũrehe bũrũri wa ũgeni na ũgatũrathimĩra kuo Ngai, ũgatũhe thayũ, ũgatũma twendeke, ona Mwathani ũgatũma ona wĩra witũ wendeke. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ tũhete irathimo icio Ngai, ona ũgatũma tũrirũke twĩ bũrũri wa ũgeni. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku, na tũngĩhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũrinda na maitho maku marĩ tha, nĩgetha kuothe tũtindaga, ona arĩa Mwathani tũriganĩtie nao tũngĩkorwo na tũthiĩte na mbere na gũikanĩria na thayũ, ona Mwathani tũngĩtuĩka a kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe tũtiranagia nao na kana tũriganĩtie nao Ngai, nĩgetha Mwathani andũ matuona makona ici ti thaũ nĩ ndungata ciaku. Ũteithie Mwathani gũikara kũringana na kiugo gĩaku Ngai, ona kũrĩa guothe Mwathani tũtindaga Mwathani ũgĩkũrathima, ona ithuĩ tũrathime. Atũroraga Mwathani ũromarathima onao, arĩa matwandĩkĩte, ona arĩa Mwathani tũsupervisaga, reke Mwathani makonaga ciĩko citũ njega na magakũgocaga. Indo ici Mwathani twacirehe moko-inĩ maku, tũkahoya Mwathani ũciamũkĩre na ũcirathime. Arĩa megũcirutithia wĩra nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, ũngĩmateithia nĩgetha cirute wĩra ũrĩa ũngĩgocithia tu rĩtwa rĩaku Ngai. Na Mwathani ona arĩa matarĩ nacio nĩ tondũ matirĩ, ũtuĩraga Mwathani wonaga nginya ngoro-inĩ thĩiniĩ, ona mathugunda ma ngoro, ona merirĩria maitũ Mwathani wonaga. Ũngĩtuĩka wa kũririkana o ũmwe witũ Mwathani, na gũtũririkana na gũtũrĩha kũringana na ũrĩa tũtariĩ Jehova. Irathima indo ici Mwathani, ona Mwathani ũrathime mĩgũnda itũ ona mawĩra maitũ, na nĩ ũndũ wa Jesũ tũhoya na tũcokia ngatho. Amen. Tũrũgame tuine rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani, ona mĩaraho rĩ, ona hwaĩ-inĩ narĩo. Haleluya. Tũrũgame na igũrũ. Haya. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani, ona mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, tugakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, tugakena mũno twamũrehere. Tuhande riũa-inĩ, ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, tugakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, tugakena mũno twamũrehere. Handĩrai Jesũ na mũmũrirĩre, ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ. Twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia, tũkĩmũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, tugakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, tugakena mũno twamũrehere. Thengiũ mũno. Twarehera Jesũ manja. Mwathani rogocwo. Manja no ũhũthĩre manja na kũrĩa kana gwĩka atĩa? Ũcitue mbeũ. Manja. Haleluya. Karibu sana pastor. Gĩkũyũ. Manja nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga manja ni kuoha, ni ngano githĩ ndĩohagwo imanja. Ikoho. Imanja.
Rwimbo kukurorwo itondu nyimbo imwe tutiwe no kuruga kuku kiondoria tondu kaba kumenya. Amen. Mwathani agocwo. Ndiracokeria Ngai ngatho ni kuhota kundeithia kurugama haha. Ni undu ndirageragia gwiciria hwae ngeciria no Ngai ni mwega. Amen. Oguo kuri Ngai ni andeithĩtie na ngahota kurugama. Ndina gikeno na ndiracokeria Ngai ngatho. Ira ni turari na gucerekea muthuri wakwa miaka 17 ya kihiko, na ngacokeria Ngai ngatho tondu ti undu wa kawaida. Na mundu maranjiria haya ni wikarite na muthuri waku gukira wikarite na uria wari wa mbere ndiramenya tondu rucio ni agikuire. Cio twaikarire anga ndiwe miaka ena agigikua. No riu Ngai ni andeithĩtie gukorwo njikarite na muthuri miaka 17. Mwathani arogocwo. Kurari uhoro wa magegania tugiikara thi na tugatara tukona uria Ngai atutwarite. Na muthuri wakwa arambiria gutara kindu kimwe gwa kimwe kuria Ngai anatutwara mikuruko-ini twanagerera, miambato-ini kungi gukaga njira, kungi ngoma akaingira ta mai ma muiyuro, no roho wa Ngai agoka na akarehe uhotani. Amen. Na riu ni ndirakenire muno ati no tuikare thi twicirie ndeto icio hamwe. Mwathani arogocwo. Ona ukorwo tugiikara thi na tukaria na tugakenanira ri na tukerana ni thengio Mwathani miaka 17 no tuguikara ngi 17 ri ihinda riria kuratiganwo ri githe ti kiama. Amen. Kai twambe tuine nigetha njoke hunjie. Gwenda tuine rwimbo ruria rwina namba cia kiroho namba 264. Aria mekumemenya no ria tekumenya twero ni pastor akahura ruhi gukira aria angi. Idene no muhegi ni ohege uthamaki wa roho ni wa goro ukenere muoyo ria wigeirwo turorumitie kirigiriro giaku menyerera watho wa Ngai ukure ni ukuumbwo utawa wa matwi kadata rwimbo ruma namba cigana. Wow, ni ndorirwo sorry. Menyerera watho wa Ngai ukure ni ukuumbwo ucamba wa matwi-ini na riri ya mbuto cia araika utungatage wi hamwe na roho umwihoke thoguo niwe ukui ukinyukagie ugakurana thoguo niwe ui bata waku bataraga muno ni wendo wake ona waigirirwo ngariuro ciothe ririkana wina uturo mbere ndugatagwo ni urio na unyuo winyie niwe muriithi waku mugai okuri othe nyihia agaya goro rimwe ria kuigana ngukumo-ini ciao no irathimo ngwataniro-ini ciao no gutoria mwago wa mwiri uyu uri guku thi mugendi mwago wake nduri thi ino kwagirira mbere amugwathi uri irikiro ria kugerwo ni awa cuthiriria itheko mbere yaku ona waigua murata ndugatithie kirathimo ni giki giikurukie wihotore witherie giaku kiio gatagati-ini kanyu ingani ici nĩmĩ ciao ciyũirwo nĩ ngarari wihoka no gũtirĩ thĩinĩ wao wĩamũranie na thũ cia ngoro yaku mawatho matũtigana namo nĩgetha ũmenye watho wa ma torĩa mũiyũro mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ mawega marĩ igũrũ kwĩ mũtori
nĩ wega Ngai nĩ tũmenyete wega mwago witũ ndũrĩ thĩ no mwago witũ ũrĩ matu-inĩ mahinda maya Ngai wakwa nĩ twagũthaitha ngerera kiugo gĩaku Mwathani Ngai witũ nĩ tũrenda gũgũkuhĩrĩria na nĩgetha tũkũigue Mwathani nĩ tũrenda kũigua ũrĩa ũrenda gũtwĩra Jehova Ngai witũ nĩ nderekereria guoko-inĩ gwaku Mũthamaki Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ ndaria kiugo kĩrĩa kĩigana tawe atĩ mwĩrĩ-inĩ wakwa na ciĩga-inĩ ciakwa Ngai wa muoyo hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩguo ũkũharũrũkĩria na nĩgetha njarie kiugo kĩrĩa ũhete Mwathani Ngai witũ ndakania maũndũ marĩa mothe mangĩiguo nĩ mwĩrĩ ũyũ maũndũ marĩa mothe mangĩambararia mwĩrĩ-inĩ ũyũ maruo mothe mangĩambararia mwĩrĩ-inĩ ũyũ mothe ndamaiga thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi na ndandikĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ngwaria kiugo gĩaku nĩ ũndũ nĩ ũkũhotithia nĩ ũkũrũgama na niĩ Mwathani Ngai witũ na warĩa othe megũthikĩrĩria Baba nĩ ndakũhoya ũtũhe kiugo gĩaku ũtũteithie kũmenya Mwathani tũhe ũtaũku ndaya kwaria na njĩra hũthũ Ngai ĩndĩ tũhe ũtaũku Mwathani wa kũigua kiugo gĩaku na kũmenya ũrĩa ũratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho amen na tũikare thĩ he mwarĩ wa ithe witũ rĩmwe mainire rwĩmbo makiuga atĩrĩrĩ kana nĩ gũkuruma gũthiĩ na magũrũ kana nĩ kũmbũka matu-inĩ mũgũthiĩ koguo kana nĩ gũkuruma kana nĩ gũikara thĩ kana nĩ gũkoma kũhunjia no kũhunjia amen hallelujah nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike wa mbere tũgũthoma kiugo thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere mũrango wa 2 na ngũthoma kuma mũhari wa 1 Thesalonike wa mbere mũrango wa 2 ngũthoma kuma mũhari wa 1 nginya mũhari wa 6 nĩ gũkorwo nĩ mũĩ inyuene ariũ a ithe witũ ũrĩa twakinyire kũrĩ inyuĩ atĩ tũtiokire o tũhũ ona rĩrĩ ona mbere twanyaririrwo na tũgaconorwo rĩrĩa twarĩ kũrĩa Filipi na ta ũrĩa mũĩ niĩ nĩ kũũmĩrĩria tuomĩrĩirie nĩ ũndũ wa Ngai witũ tũkĩmũhe inyuĩ ũhoro mwega na Ngai o tũgĩkoragwo o tũgĩkararagio mũno nĩ ũndũ ũhoro ũrĩa tũtaranaga naguo ndumanĩte na ũhoro wa kũhĩtithania kana ũhoro wa waganu kana wa wara no rĩrĩ nĩ kwaria twaragia o ta ũrĩa Ngai atwĩtĩkĩrĩtie agagĩtũtuagĩra tũramatage na ti andũ tũkenagia no nĩ Ngai owe ũtwĩragia ngoro citũ ũrĩa itariĩ nĩ gũkorwo gũtirĩ hĩndĩ twanakorwo tũkĩaria ciugo cia kwĩyendereria kũrĩ andũ o ta ũrĩa mũĩ ona kana tũkarindĩrĩra ũhoro wa gũcumĩkĩra indo Ngai nĩ mũira na ningĩ tũtiacaragia ũhoro wa gũkumio nĩ andũ inyuĩ kana andũ angĩ ona tũngĩahotire kũmũritũhĩra tũkĩenda gũtĩo tondũ atĩ tũrĩ atũmwo a Kristo Mwathani arogocwo Paulo
akäaria ndeto ici na ndeto ici kiria kiratumire Ngai aciringĩrĩrie thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ndĩrakoretwo ngĩrora ndiĩka nĩ mũronera gĩthomo kĩrĩa kĩrathiaga na mbere Kenya, na he mũhunjia ũmwe ũrahunjirie aratũma ngoro yakwa ona ĩinaine na ĩcoke, na gwĩcokera kũrĩa ndĩrecokerire nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, Ngai no anjĩhokere ndũmĩrĩri ĩrĩa arenda kũheana. Ngai no anjĩhoke maũndũ marĩa Ngai ahete rĩ, no anjĩhoke, ndĩ mwĩhokeku ũndũ Ngai angĩĩhokera maũndũ manene. Kiumia kĩrĩa ciumia igĩrĩ ithiru nĩ twaririe na inyuĩ na ndahunjirie ũhoro wa Paulo akĩaria ũhoro wa ũrĩa ithuĩ tũrĩ indo mĩrĩ yũmbĩtwo kana nyũngũ ciũmbĩtwo na rĩũmba, no Ngai agekĩra kĩndũ kĩa goro thĩinĩ witũ. Akorwo nĩ mũkũririkana ndeto icio ndagũthiĩ gũcokera ciarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 4 na kamwari ka 7 nginya 9, na nĩ ngwenda kũmwĩra o rĩngĩ, ona rĩrĩa ũngĩigua kĩũndũ nĩ ũrariganĩrwo na nĩ ũrenda kũririkana, YouTube ũngĩthiĩ ũtaihe wandĩke hau AGWC nĩ ũkuona twarehwo na ithomo iria ciothe twana rekondi haha nĩ cionekanaga hau. Koguo ona ũngĩenda gũthikĩrĩria ihunjio ũngĩenda waririganĩirwo nĩ ũgũthiĩ hau no thikĩrĩrie. Ngai arogocwo. Na rĩu mahinda marĩa twaragia nĩ tũigaga Ngai nĩ kwĩyendera eyendeire. Ithuĩ tũrĩ andũ mombĩtwo na rĩũmba, ithuĩ tũrĩ andũ mombĩtwo na matarĩ na hinya, nĩ ũndũ rĩrĩa mũndũ erwo nĩ mũndũ ũmbĩtwo na ndoro, nĩ kĩndũ kĩũmbĩtwo na ndoro. Arĩa tũrĩ a Kenya nĩ tuonire kana ithuothe tũkĩrĩ a Kenya tondũ tũraria Gĩkũyũ, nĩ tuonaga Gĩkũyũ-inĩ nyũngũ igĩakwo. Kwĩ nyũngũ ciakagwo na tĩri wa Gĩkũyũ na nĩ mũgĩciũĩ. Kwĩ nyũngũ ingĩ ona kwa Njaruo nĩ ciakagwo, nĩ ciaturagwo, kĩrĩa ciahanaga no rangi itahanaine nĩ ũndũ wa rĩũmba rĩrĩa rĩũmbire. No nyũngũ ĩyo nĩ yakoragwo ĩgĩkua na ihenya. Nyũngũ ti kĩndũ gĩa kwĩrwo nĩ ũkũrekania, nĩ kĩndũ gĩa kuaga na ihenya. Nĩ ndirikanaga rĩrĩa twakimaga irio, ono nĩ niĩ ndarĩ mũkũrũ gwitũ, nĩ gũkima irio na nĩ tũraria na arata akwa, ngĩcoka ngĩigua mũiko wathiĩ huru, ngĩtũgĩkia nyũngũ. Na mami nĩ atũraga atĩ nyũngũ ĩyo yakũhoraga nĩ ũkagũra. Rĩu ũkona atĩ nyũngũ ĩyo yarĩ kĩndũ ona ũgĩkima irio no ũmenyereire ndũkae gũkinya kũrĩa gĩtina. Rĩu nĩ tondũ wana wakinya kũrĩa gĩtina nĩ ũkwenywo, nĩ kĩndũ gĩtangĩhota gũkorwo gĩkĩrũmĩrĩria kũgũthwo na hinya. Na Ngai amenyete ũguo nĩguo tũhana, agacoka agatũhe kĩũndũ gĩkĩ kĩnene ũũ, yana thahabu kana fedha, gĩkahithwo thĩinĩ witũ. Nĩ wendo mũnene mũno wa Ngai. Na rĩu Ngai ũyũ rĩ, nĩwe ũroria atĩrĩrĩ, niĩ ngĩmenyaga wĩ mũhũthũ ũguo rĩ, ngakwĩhokera ũndũ wa goro ũũ rĩ, ngakwĩhokera ndũmĩrĩri ĩno ũtwarĩre andũ rĩ, nawe ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, no wĩhokeke. No wĩhokeke. Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũĩ kwĩ mũndũ ũngĩonwo, andũ arĩa meragwo honest nĩ mũndũ wa ma. Honest. Mũndũ ndiramenya ũrĩa ciugo icio ingĩgĩtwarana to trustworthy. Mũndũ angĩkorwo nĩonekaga te mwega, nĩ mũndũ wa ma, mũndũ waragia mareke tuge ũguo, mũndũ waragia ma na mũndũ wĩkaga maũndũ ma ũma. No nĩ kũrĩ ũma andũ maragia, no andũ acio tiehokeku, ndũngĩmehokera ũndũ. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kũmehokera ũndũ. Na ũndũ ũcio wa kũmehokera rĩ, kwĩ maũndũ marĩa mangĩhokekera. Na nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, ona gũkũ kũrĩa tũrutaga wĩra rĩ, mũndũ wothe ũrutaga wĩra kũndũ kwa andũ arwaru, kana ũndũ ũkonainie na thibitarĩ, kana ũndũ ũkonainie na mũingĩ, ũndũ wa gũteithia mũingĩ, andũ acio no mũhaka wĩke nyamũ twĩtaga CPR. CPR ndiũ ũrĩa ĩtagwo na Gĩkũyũ, tondũ gwitũ gũtiakĩrĩ CPR.
CPR nĩ ũrĩa ũngĩona mũndũ nĩ ambĩrĩria kũremwo nĩ kũhuhia ũgateng'era ho he handũ tuonagio haha ũguo ũkamũhihinya ũgĩtaraga ũkamũhihinya na kũhihinya kũgũthagũtha gĩthũri kĩu rĩ nĩ tũrutagwo ũrĩa ũngĩhota kũgũthagũtha mũndũ ũcio ngoro ĩgũtigĩte kũhihia ĩkambĩrĩria kũhihia ĩkwagĩte rĩera na nĩkĩo ũmũthĩ ona mathibitarĩ na kũndũ kũingĩ nĩ gũkoragwo macini na macini ĩyo yũkaga ũkaigĩrĩrwo andũ aigua yerwo clear ĩkagũthwo ĩgakambararia ĩkoragwo ĩkĩgeria kũhuhĩra mahũri kana gũtũma mahũri magĩe na rĩera na ũndũ ũcio tũbundithagio nĩgetha mũndũ angĩgwa hau mbere yaku ũgakorwo wĩna ũmĩrĩru atĩ no ũgwe ho no hote gũteithia mũndũ ũcio no ũngĩkorwo ndũrutĩtwo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũgeria gũteithia mũndũ na nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ ta uniona mũndũ angĩũka njĩre atĩ nĩ tũrenda gũkwĩhokera ũthĩnje mũndũ ngoro nĩ tũĩ maũndũ maingĩ ũĩ nĩ tũrenda gũkwĩrutĩra ũthĩnje ndingĩtĩkĩra ndehokerwo gũthĩnja mũndũ ndehokerwo tiga ngoro ona ũngĩnjĩra gũthĩnje kĩara ndingĩhota tondũ ndirutĩtwo na ndithomeire ũhoro ũcio na tondũ ndibangĩte ona gũthiĩ kũũthomera koguo ndirĩ hĩndĩ ngĩhokerwo ũhoro wa gũthĩnja mũndũ amen na ũndũ ũrĩa mwathani arenda kũtũmenye mũthenya wa ũmũthĩ rĩ atwĩhokete na no ende tũtuĩke ehokeku nawe ũngĩtuĩka mwĩhokeku na njĩra ĩrĩkũ Ngai nĩ arauga o toguo Paulo akĩra Timotheo atĩrĩrĩ nĩ ngwenda wĩrute maũndũ ũthome maũndũ wĩrute nĩgetha warĩkia kũmenya maũndũ macio ũhotage gũcokeria andũ ũhoro koguo rĩ ndeto iria tũrerwo nĩ Ngai rĩ nĩ tũrathomithio nĩ kiugo kĩa Ngai no nginya twĩrute nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa mwathani arenda na rĩu Paulo rĩ araria ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa kwĩhokeka nĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩthoma tondũ ũhoro wa gũtuĩka wĩ mũndũ wa ma ti ũndũ ũmwe na kwĩhokekerwo maũndũ no mwaka wĩhokekerwo maũndũ marĩa ũtarĩirio na nĩkĩo tũrerwo nĩ mwathani nake nĩ egũtũtarĩria nĩgetha tũhote kwĩharĩrĩria Ngai arenda atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũhetwo rĩ maũndũ marĩa ũhetwo rĩ wĩharĩrĩrie ũthome wĩharĩrĩrie wĩrute nĩgetha wĩhokerwo maũndũ macio ũhote gũthiĩ kũmaria mwathani arokumia rĩu rĩ ũhoro wa kwĩhokerwo ndeto ĩno njega rĩ kwĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo nĩgetha tũhote gũtuĩka andũ mangĩhokekerwo ũhoro wa gũtuĩka mwaria marĩ ũcio no ũndũ ũmwe wa marĩa mwathani arenda ũkorwo namo nĩgetha wĩhokeke na agacoka atĩrĩrĩ agacoka kwĩna maũndũ mangĩ ta kũmenya na gũkorwo na ũmĩrĩru wa gwĩka maũndũ macio nĩ ndeto kwendwo wĩgĩre nacio nĩgetha mwathani agĩkwĩhokera ndakae kwĩhoka ũmũthĩ ũcoke rũciũ nĩ ũrekanirie maathani thĩinĩ wa Thesalonike ĩyo twathoma Paulo akĩaria kamũhari kuma kemwe nginya kainya atũhe ũhoro Paulo na Sila mahinda marĩa mahingĩrĩtwo Paulo na Sila makĩoneka mehokekete nĩ kũgerio nĩ mageririo mwaki-inĩ na nĩ mageririo mwathani arogocwo na nĩ auga atĩrĩrĩ ona makũrĩa Filipai rĩ makĩhũrwo magĩkwo maũndũ marĩ maritũ mũno Paulo na Sila rĩ makĩgerio nĩgetha moneke kũrũgama kwao na nĩkĩo mena ũmĩrĩru mũnene mũno ndĩrenda kwa maũndũ maya nĩ ngwaria maũndũ maigana ũna ona ko ndikũhota kũmarĩkia nĩ ũndũ ona gĩthomo gĩa gĩkundi nahota kũrĩkia kamũhari ga kana rĩ Paulo na Sila rĩ nĩ marĩkĩtie kũgerio na makahĩtũka kĩgeranio
ate o Ngai niwe wa auga ate Ngai niwe wa mageririe na makioneka ne magiriire kugerio ne atia ne atiriri ati angikorwo turathiira utheri-ini wa kiugo kia Ngai tugakorwo ithuĩ nĩ twĩhokekete Ngai na tugathikira Ngai maundu maria mothe turikaga tutire hindi tugetĩkĩria wamenya kĩrĩa ũkuĩte maundu maria urikaga ndũrĩ hindi ũgetĩkĩria uhoro wa andũ arĩa ũrario nĩ andũ kana maundu maria ũrekwo nĩ andũ ndũrĩ hindi ũgetĩkĩria maundu macio moke magũtigithũkanie kana matuĩke kĩhingo gĩa gũkũhingĩrĩria ndeto iria Mwathani arenda wĩke. Nĩwe Paulo na Sila maundu maria monete kana Paulo we mwenyewe rĩngĩ makoragwo akuhĩrĩirie nginya kũragwo no na ndeto icio arĩkia kũhũrwo rĩ taririkana Paulo anahũrwo nginya agaikĩrio ndirica-inĩ no na andũ magatigana nake mecirĩtie nĩ akua no rĩrĩ Paulo aribokĩra rĩ agatonya itũũra-inĩ akanjĩrĩrio kũhunjia kana itũũra rĩu rĩngĩ agathiĩ akambĩrĩrio kũhunjia nĩ ũndũ nĩ amenyete kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wake ti kĩndũ angĩetĩkĩririe mũndũ onaũ oke oe kĩndũ kĩu na koguo he bata kũmenya kĩrĩa we ũhetwo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrũĩrĩra kĩndũ akorwo nĩ kĩndũ gĩtarĩ na bata no nginya ũmenye bata wakĩo nĩgetha ũkĩrũĩrĩre. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ na ngũthoma Akorinitho wa kerĩ na njoke thome Afilipi. Ngũthoma Akorinitho wa kerĩ Akorinitho wa kerĩ 13 na ngũthoma kamũhari ga 5. Wegeriei ũhoro wanyu inyuĩ ene mũmenye kana no mũtũire o mwĩtĩkĩtie ta etwĩriei inyuĩ ene anga mũtiũĩ ũhoro wanyu inyuĩ ene atĩ Jesu Kristo arĩ thĩinĩ wanyu tiga hihi mũkorirwo mũregetwo nĩwe. Tiga hihi mũkorirwo mũregetwo nĩwe. Tũthome thĩinĩ tũthiĩ hau tũthome Afilipi tũthome 1 kamũhari ga 10. Nĩgetha mũhotage gũkũũrana maũndũ mũgĩthũraga marĩa magĩrĩire kũrĩ marĩa mangĩ na mũtũũre mũtarĩ no hinga na mũtarĩ ũndũ ũngĩmũhĩtithia o nginya rĩrĩa mũthenya wa Kristo ũgakinya. Mwathani arogocwo. Paulo araria koiga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ mũmenyagĩrĩre atĩ no mũkorirwo mũregetwo angĩkorwo ndũĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Mahinda maya tũratũũra nĩ mahinda mena ũgwati mũingĩ na nĩguo mũndũ mũthuri ũcio marahunjĩria aroiga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa me kanitha-inĩ matũrĩte kanitha-inĩ na ti ahonoku. Ta wecirie ũhoro wa kĩeha atĩ mũndũ nĩ atũrĩte kanitha, mũndũ nĩ atũrĩte arutaga gĩcunjĩ gĩa 10, mũndũ nĩ atũraga inaga, mũndũ nĩ atũraga mekaga marĩa gwĩka no kwĩ maũndũ mangĩkorwo mũndũ ũcio ti mũhonoku ona nĩ mũrege nĩ Ngai. Na angĩkorwo tũtigũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, angĩkorwo tũtigũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩronania Kristo, hena kĩndũ gĩtarĩ kĩega thĩinĩ witũ. Na angĩkorwo andũ a Ngai na nĩguo ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte arĩa ithe witũ na nĩkĩo Roho wa Ngai arĩ na maithori. Roho wa Ngai arĩ na maithori akĩrĩra nĩ ũndũ ihinda nĩ ikinyu, nĩ ũndũ Jesu witũ korwo no oke mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ mangĩtigwo, nĩ andũ aingĩ matangĩthiĩ matu-inĩ,
nĩ andũ angĩ mangĩkĩra makora nĩ gũthirwo nĩkĩ nĩ tondũ nĩ twagire guoya wa Ngai. Angĩkorwo nĩ tũgũkorwo twĩna guoya wa Ngai, kwĩna maũndũ matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ, kwĩ maũndũ matagĩrĩirwo na nĩ kũgwetwo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ririkanai athĩnjĩri Ngai rĩrĩa marĩ kuo. Athĩnjĩri Ngai matũraga moĩ atĩ ndũngĩhutia kĩndũ gĩthahu, na nĩkĩo kuona rĩrĩa mũhunjia atonyaga, rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai atonyaga harĩa hatheru hatheru, atonyaga na ngengere irĩ magũrũ, nĩgetha agĩthiĩ kũu akaiguaga no arathiĩ, akaiguaga no arakinyũkia, no ngengere icio ingĩkira makamenya nĩ akua, na tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtonya kũu akamũgĩre, agucagio na rũrigi. Nĩ tondũ kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩtheru, na Ngai nĩ mũtheru, na Ngai ndarenda itherũ, na kwa Ngai gũtigũtonya kĩndũ gĩgĩko. Na nĩkĩo ũrona thuria ona mũthĩnjĩri warĩ hĩndĩ ya Jesũ rĩrĩa kwaragio ũhoro wa mũndũ ũrĩa wahũrirwo nĩ mĩkora. Mũndũ ũrĩa wahũrirwo nĩ mĩkora, kwĩragwo akiuma agĩthiĩ Jerusalemu aumĩte Jeriko, agĩikũrũka akĩhũrwo nĩ mĩkora. Na nĩ horona atĩ ona andũ arĩa erĩ mokaga, mũthĩnjĩri Ngai agĩũka akĩgera hanene mũno, Mũlawii agĩũka akĩgera hanene mũno. Andũ acio mekaga ũguo nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ tondũ nĩ mamenyaga nĩ marĩthiĩ kũingĩra kĩgongona-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ andũ matiretigĩra Ngai. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ egũthiĩ akeka marĩa mothe egwĩka, na agoka kuoya moko atĩ aroya moko matheru na igũrũ, na nĩ moko maiyũrĩte gĩko. Mũndũ agamenya ũrĩa arekire na kũrĩa aragereire, angĩona mũndũ ima nyũmba nginya cia ũmaraya gwĩka maũndũ matangĩkenia Ngai, no akarũgama kĩgongona-inĩ. Ũngĩ agoka akaina rwĩmbo na nĩ aramenya maũndũ marĩa ekĩte na ndangĩigua thithi. Mũndũ ũngĩ agoka ageka maũndũ agona kũrĩa imoima njega oima kwaria cia mũndũ, no agoka hakoiga Mwathani agocwo Bwana asifiwe, akĩoyaga moko. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma andũ mage gũkua nĩ tondũ tũrĩ mahinda matha. Mwathani arogocwo, tũrĩ o mahinda-inĩ matha, na Roho wa Ngai nĩ aracaĩra andũ, ona nĩ aramarĩria ena maithori maingĩ, akiugaga andũ meri. Kĩu nĩkĩo kĩgirĩtie tũninwo, kĩu nĩkĩo kĩragiria amoragĩre kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ Roho wa Ngai nĩ aracũthĩrĩria kana mũndũ rũciũ nĩ rũgakinya mũndũ ũcio erire. No Roho wa Ngai ndegũtũragianaga na mũndũ. Ihinda nĩ rĩgũkinya rĩrĩa thayũ ĩrĩigananĩria na ũhoro wa mũndũ ũcio thire, either mũndũ ũcio akuĩtwo kĩimba kana Mwathani Jesũ acoke, nĩ gũgakorwo gũcereirwo mũndũ ndagakorwo na ihinda rĩa kwĩrira. Mwathani Ngai arotũteithia. Angĩkorwo nĩ tũkũmenya kĩrĩa twĩtĩirwo nĩ Mwathani, kĩrĩa Mwathani arenda twĩke, na rĩu Mwathani rĩrĩa rĩrwo ihithaa nĩ akinyĩrĩra, aikũrũke thĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ arĩkora wĩiguĩte, nĩ arĩkora ũkĩmenya atĩ nĩ arakwarĩria. Ihinda rĩrĩ no rĩo rĩtigarĩte, na Ngai aroiga kĩrĩa ndĩmwĩhokeire inyuĩ, kĩrĩa ndĩmwĩhokeire nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Na angĩkorwo nĩ tũramenya nĩ twĩhokeirwo kĩndũ kĩnene, Paulo oiga atĩrĩrĩ, ndaragia nĩgetha akenie andũ. Nĩ ũndũ mahinda maya andũ matirenda kwaria ũhoro wa ma, matikae kũhĩtĩria andũ. Akorwo nĩ ahunjia, mũndũ nĩ araigua guoya ndakae kwaria ona arĩa magĩtigarĩte mathiĩ. Mũhunjia nĩ araigua kĩeha ndakae kwaria, ũrĩa ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩnene oe mbeca ciake athiĩ. No mũndũ kuga atĩrĩrĩ, wĩra ũcio ũrarĩrĩra we nĩ wa Ngai, wĩra ũcio ũrarĩrĩra ti waku, nĩ wa Ngai. Na rĩu nĩ kaba mũndũ akũhe ũhoro wa ma nĩgetha ũgatũũra muoyo tene na tene. Mwathani arogocwo. O ithuothe gũtirĩ mũndũ Ngai atehokeire ũhoro wa kũhunjia ndeto ĩno. Nĩ tondũ rĩrĩa aroigire thiĩ thĩ yothe, ndanoiga no ahunjia, ndanera ũka naũ, aroigire ũrĩa wothe
we thĩinĩ wake nĩ tũhetwo watho, nĩ tũhetwo mandate, nĩ twĩrĩtwo tũthiĩ tũkĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega, na twĩrage andũ nĩ moherwo, twĩrage andũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ ihinda ritũ arĩ na arĩa ithe witũ, kĩrĩa twĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa ngoro citũ, ta ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani nĩ ũrakana, nĩ ũratherera andũ othe, nĩ ũkũbatara gũthiĩ ũkĩraga andũ atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Ũrĩa mwaikarania nake nĩ kuma amenyete atĩ wĩna kĩndũ ũngĩmũgaithĩria. Hatirĩ na ihinda rĩa andũ gũikara ũrĩa mũndũ ekwenda. Gũtirĩ na ihinda rĩa andũ gwĩka maũndũ marĩa mekwenda. Mahinda nĩ gũthiĩ mathiĩte mũno, ũtukũ nĩ ũthirĩte mũno, na nĩ ithuĩ twĩna kĩndũ kĩu tũnengeretwo, nĩ ithuĩ twĩna anja ya maũndũ marĩa andũ maracaria na kũu nja. Tũnengeretwo ithuĩ tũhana ta andũ a Ngai. Mwathani nĩ atwĩhokeire maũndũ macio. Arĩ na arĩa ithe witũ nĩ tũkũhota kũrũgama. Mwathani nĩ egũkwĩhokera. Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa. Mwathani nĩ egũkwĩhokera atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa arenda ũneane nĩ ũkũnengera. Ndũmĩrĩri ĩrĩa arenda ũnengere ũcio mũikaranagia nake, ũcio mũtũranagia nake, ciaku, mũthuri waku, mũtumia waku, arĩa wĩtanĩtio nao, ona nĩ kaba marege, no nĩ ũkũmanengera ndũmĩrĩri, na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtarĩ ndukanie na kĩndũ. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũremagwo nĩ kũhunjĩria arĩa tũkoragwo nao. Akorwo nĩ ndanona kĩndũ kĩhi nĩ mũndũ kũhunjĩria mũtumia wake kana mũthuri wake kana mwana waku, no Ngai aroiga no nginya uge, no nginya ũmere, na nĩgetha thakame yao ndĩkanorio moko-inĩ maku. Akorwo nĩ ciana citũ, ona iria iroiga nĩ honoku na matihonokete wega, no nginya tũmarĩrie na mamenye waga kwĩrira, mũthenya ũyũ ũngĩkua nĩ ũkoranwo na Mwathani nginya tene na tene. Mwathani arotũteithia atĩ nĩ tũkũrũgama. Arĩ ithe witũ, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩria yĩrirĩirie Mwathani. Nĩ kwĩra ndĩrera Ngai, ngoro yakwa Mwathani ndĩrenda ũmĩrutanie, na nĩgetha kĩrĩa kĩngĩgiria ũnjĩhokere maũndũ manene, ũnjĩhokere maũndũ ma igũrũ, ũnjĩhokere kũrĩa ũrenda gũtũmana. Mwathani ndagũthaitha, theria na nĩgetha hote kuga niĩ ndĩ haha ndũma. Nĩ ũndũ gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga ũtũmwo wĩna moko mena gĩko. Gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga ũtũmwo angĩkorwo ndũrĩ kũmĩrĩria marĩa ũgũcemania namo na kũrĩa nja. Ũgũthiĩ warumwo nĩ mũndũ ũmwe uge na ndigũcoka kwaria kiugo kĩu. Ũgũthiĩ wakarario meigue matirenda kũigua uge na ndũngĩra mũndũ ũngĩ. Wathiĩ waria ciana ciaku cia gũkũma ũkoiga na ndũngĩtinda ũgĩkĩmera. No Mwathani arenda we ũnyite kiugo kĩa Ngai, warie kiugo gĩtarĩ gĩtukanie na kĩndũ. Paulo akoiga atĩ matiokire na njĩra ya wara. Mwathani arogocwo. Matiretigĩra andũ, maraiga atĩ kana proof yao kana kũ-approve kwao nĩ Ngai waheanĩte. Tiki yao ya kwĩrwo nĩ mareka wega nĩ Ngai. Kwoguo rĩ, ngũragia andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu kũrĩa wandĩkĩtwo rĩ, kũu wandĩkĩtwo ũngĩthiĩ ũgũke mũndũ ũngĩ rĩ, he ibuku twĩtaga rĩu na Gĩkũyũ ndikĩrĩtagwo atĩa, no handbook, employee handbook. He ibuku rĩkoragwo rĩa andũ arĩa mandĩkĩtwo, na kũndũ guothe rĩrĩa wandĩkwo wonagio mabuku mau no kaheo mawatho ma kambuni ĩyo, no kĩrwo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, no nĩguo ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kũngĩgĩũka mũndũ ũngĩ tondũ ena mbeca mũno kana nĩ mũũgĩ mũno rĩ, oke akwĩre ũgwĩka ũũ na nĩ ũreganĩte na ndeto cia kambuni yaku rĩ, no wĩke. No ũngĩwĩka wĩtĩkie atĩ ndũngĩrara wĩra, nĩ ũkũbutwo tu. Ona maũndũ mangĩ ũngĩka na nĩ ũgwĩciragia ũgwĩkaga nĩ wega ũreka nĩ tha waiguĩra mũndũ rĩ, angĩkorwo matitwaranĩte na mawatho marĩa makoragwo marĩ ma kambuni ĩyo, no ũkũbutwo na nĩ ũkũingatwo wĩra. Kwoguo rĩ, mũndũ wothe andĩkagwo na akarũmĩrĩra katiba kana maũndũ marĩa mandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩyo makũrũmagĩrĩrwo. Na ithuĩ rĩrĩa tuokire kwa Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ mandĩkĩtwo haha, makandĩkwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ katiba, na ũndũ wothe ũtarĩ wa Ngai tũtigũconoka tũkiuga nĩ mehia.
no nginya turegane na maria mothe matari ma Ngai nigetha tukenie mwandiki uria twandikite wira uyu nigetha tukaheo musara. Mundu wothe agirwo ni kumenya mihaka yakwa Jesu tondu kiria gwikite matuko turi mundu ni arenda kwa Ngai no ni arogaga muhaka. Angikorwo ni ukuroga muhaka uthie mwena uria ungi Ngai ndarabatario niwe ni undu ndungihokeka. Gutiri undu utari mihaka yaguo na korona ni nyumba ya Ngai ni kuri mihaka yakuo na mihaka iyo ya andu a Ngai aria ithe witu ndiraria mihaka ya dini mwathani arogocwo. Ndiraria horo wa mihaka ya dini, ndiraria horo wa mihaka ya mwathani Jesu na iria aretie kiugo-ini giake. Hendira twaturaga tene kwa dini ni dini kana dini no ikoingate tondu nduratwara na maundu maria mekagwo dini-ini iyo no ti maundu makwa Jesu. Gwiraga andu a rucini riria ndahonokire ndaturite ndi muyuthi ndi nyika riria kwageire yuthi ingi kihonoka na magiuka maria ingi na tondu kwao makiumite dini itiganite tukirana turithiaga o kiumia kwa mundu uyu kuria kwao githomo dini yao kiumia kiria kingi tugathie kwaya riria twathire dini imwe ri ithe tutireciria atiriri koguo tiikagwo ngui uria turaigua miaki ya roho igitwira twike kwambiriria kuhoya ngire tukiambiriria kuhoya nginya na thiomi twaitindikirwo nja na tukirwo tutikanacoke kuu ni tondu mihaka ya dini iyo ndietikiritie maundu maria twokire gwika hau. Ndiraria horo wa mihaka ya dini, ndiraria horo wa mihaka ya mwathani Jesu no ria kiugo giki kiugite na kiugo kia Ngai kioigondo ni mehia tukawita mehia na tutikae kuiguithania naguo. Ni undu gutire na mahinda Jesu ni gukaroka, gutire na mahinda ma guteanga no taifu ciaria ritho karumbeta kahuhwo no taifu ciaria ritho muru wa ithe witu wetwo kiimba no taifu ciaria ritho mwana wa ithe witu wetwo kiimba na hindi ona andu magigoka mahure ndarama na marute mitha warikia gukua we mwehia ukariuka uri mwehia wakua kuanitie maundu ukariuka makuanitie utikoneka tha cia kuigwirwo mahinda maria thae karugama. No mundu wothe ukwenda Jesu ni kwiyaura tukwiyaura ni kuigua ria turaigua kuigua ria Ngai arenda tuigue mwathani arokumio. Mundu gwitwo Saulo ngithi kurikia Saulo mahinda maria murirwo ni Ngai mahinda maria atumirwo kanini Ameleki agitigia ndurume iria ciari noru na Thamweli riria athire kumutunga oigira ni ndiketie na maundu maria mothe Ngai aranjathire ngeke mwathani wakwa. Ogwo tiguo kwari na Saulo na Thamweli akimwira ogwo akimuria icio mureraniro cio ndiraigua ni wake agikiuga ati andu ni marugire tukue ndurume iria noru cia kuruta magongona. Agikiurio atiriri no kwirete Ngai akenagio ni magongona tori akenagio ni gwathika. Saulo awira wake wari wakuga ni andu we niki ureka uriwiguaga ni andu maratumire wetigagira andu kana wetigirite Ngai. Hindi iria ingi Saulo akiona andu ni mambiriirie kumutiga ni mambiriirie kura eritwo ni Thamweli amweterere akioya angi wakiambiriria kuruta magongona. Ni maita maigana wanathi gwicariria ndeto ni tondu ni urona ni gutukire Ngai ni athigane ni atindire atari aroka mahinda ni macereirwo agatha ni ithirire aga no guthuka kurathuka ni mahinda maigana waneka maundu mari okoya ngio cia guthie kuruta magongona o riria otetikiritio ni Jehova. Nario muno akiuga ati nyonire ni mambiriria guthie andu othe ni mambiriria guthie muru na mwaru wa ithe witu giki nikio kiugo kiria ngukwira mahinda maria uratungata Ngai hinga maitho maku na woe moko na iguru ona magithie ndukamenya acio marathie nduri monaga ni tondu maitho maku ni uroretie kwi Jehova. Maitho maku ni macothereirie Ngai arataku magagutiga ndukamona magithie tondu kamaka ni tondu we maitho maku ni magucothereirie Ngai.
no wacothereria ndo na nikio kio kega ikira kugwatwo ne kerumi ne mundu uri tuwa mundu mwihoko wake kana akerigirira mundu mwihoko wito wagirirwo ni gukorwo hari Jehova mwihoko wito wagirirwo ni gukorwo he Ngai na nigetha maundu maria tugeka gutire mundu gakuringira akwire guo ndingika ona kanitha ndugacoke guthie tondu na thie ndatigire guthie ona kanitha ndugacoke gwika undu ndugacoke kuruta tondu na nie riu ni ndatigire kuruta no ikira giatumire ndi ukaigua ndu wititwo ni Ngai kana wititwo ni mundu Ngai witu arotuteithia ati maundu maria mothe turikaga ni tondu Ngai nioigite twike mwathani arokumio turikaga wega tondu ni Ngai ugite twike wega turitigaga kwehia ni tondu ni Ngai ugite tutikehie mwathani arogocwo turiagaga kurumana ti tondu tutingiona kanua ga kurumana mwari wa ithe witu ona ithe no tumenye kurumana cucu giti no riri turiagaga kurumana ni undu wa Jesu. Hallelujah. Romena ngoma arehero ukauga ati roro gwaga kumenana kana kuti tondu wa Jesu wathanwo kurakarwo nie ngakena muno makanyumba cia ihoru nie ngaikara nja maruganira ngagakumaria amen nginya mwathani agacoka kuruta mwaki wa kungi ucio ngiuga sa kuhoya mihianano iyo onayo ngiuga sa kuruganira namo ngiuga sa amen nginya mwathani agacoka rubuĩ rwa ngoma rurahenia muno igego riake nirihagarie ehakite maguta na akehumba ndaya nigetha ona ria muri amenderia ithaga amen nginya mwathani agacoka niguikara umenyete ati ruru turaikara twihugite nigetha tugakinya matu-ini ngome gwika maria mothe angika ona ngi ni gukeohete ta ini muhunjia uria ngi ni gukehakite maguta nake haka ndaya nigetha onawe akwenderia ithaga no Ngai arotukania kugura mathaga mao Ngai witu arotuteithia muno Ngai atuteithie hau hangi ni ngathi na mbere tondu mwathani eguthia gituonagia maundu ma twagirwo ni gukinya makinya ma twagirwo ni gukinya na nigetha muthenya umwe urikinya tugakinya thamaki-ini wa ithe witu kuria ngoma atakahota gutukinyira ringi kaiturugame Baba ni twagucokeria ngatho na twakurathima mahinda-ini maya Ngai ni twahoya ati Baba we uiguaga na ugatuona mwathani Ngai wakwa ni ndakuhoya urutania meciria maitu Ngai rutania ngoro citu Murungu mwega kuria tungikorwo Ngai wakwa twetukanitie kuria tungikorwo twetigirite andu Ngai kuria tungikorwo twihakite giko muthamaki wa muoyo ona ukaigua ndungitwihokera uthamaki ndungitwihokera ndeto cia uthamaki tuthambie Ngai wa muoyo tuthambie ni tukweruha tuthambie ni tuguthera Ngai wakwa na nigetha tucoe kwihokekera muthamaki uthamaki uyu tuhote kwihokeka ringi Baba nigetha hote gutwihokera ndumiriri mwathani iria urenda twire andu Ngai wakwa nigetha twihote maigua wakwa gugwathikira uria urenda tugwathikire mwathani kuria twanaigua guoya tutigatigwo ni andu Ngai tuteithie Murungu mwega kuria twanona ta tukuri ni maundu tuteithie Jehova ni tondu ni turamenya ni uroka ihinda ritari kuraihu mwathani giteithie ngoro citu mwathani teithia maroho maitu Baba gukumenya ona gugwathikira twacokia ngatho na twakurathima ni twakunenehia tukiugaga ni wega Jesu kiumia giki tuikarie Baba tuteithie guthie na njira iria rigukenagia tuteithie guthie na njira iria muthamaki rikugocithagia ni undu twahoya maundu maya mothe ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahoya na twacokia ngatho na riu wega mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanio ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen Ngai amũrathime amen.